Aya, good, thank you. Ugethi na mbere kwirorera Inoro TV ne twaingera itena ria muthia ri Inoro rucini na studio mwiroreri twina mheshimiwa Kwenya wa Thuku Mũmbunge wa guthurwo rita ria keri ni andu aitura ritagwo Kinangop riria riri kuria county ya Nyandarua athurwo hathie bunge ya bururi agikorwo ari thini wa committee ya defense, intelligence na foreign relations odumwe na committee ya mathiri. Kinangop jigwa gwetagwo King's Gulf. King's Gulf. Ni athungu moka no rumwe ko ndaga utire kuga King's Gulf. Akiuga na guku Kinangop. Riu ri kuria Kinangop mheshimiwa ne kuri maithio turimaga. True. Na turikio muno turimagira twaru tukerimira tuboga karati minji iria ng'ombe twina cio na rimwe ni turimaga indo ici cikaingiha muno ringi bei igakorete njega ira tugithoma mohoro maitu twina Njoroge haha ni ndonire mundu ragwa gohoro wa rari ni mekuheo indo ici cia kuhehia indo tugithura na mheshimiwa ona korwo we ndwari wa mwena ucio no ni ndaigua ona we to anyitaga mbaru horo wa GMR True. ati Kamau kana Njoroge ari matwaru ni mbeca cigana angekira muhuko uhoro uyu mweshi wakinyire ha uhoro ucio nduthirite uri ho no uria uigure ndakwira ihinda ria guthurwo na ihinda ria gwika maundu ni hari gap nene muno haha heanaga knowledge gera mundu ni ta ihinda ria kuhoya Ngai na ria gweterera Ngai akuhingirie agucokeri mahoya macio tondu tariu iria ndahoire mutumia ndahoire ndina miaka 25 ndahoirwo ndina miaka 29 miaka ena ya gweterera na ni Ngai unjiriire ri I mean na Kinangop Nyandarua kwa mutugo ucio wa kuhoya mundu aheo mutumia ni tikio ndaheana example yo to mutugo ucio ni witu tondu na senator de kumwigua we ahiukire la mukurino senator anyway it is the same thing na thirikari ihinda ria ukwirira na kumathura na ihinda ria kuhingia mundu angeingira hingitie tondu it's quite a process tariu ria turai na Ivasha na ni gukena muno ni President William. By the way, if there's one intentional leader ni William Ruto araugire na tirita ria mbere ati thirikari ni kuruta mbeca ciringi bilioni 1 cikirwo budget cia gucushion arimi airia nigetha matikendi iria kuma first March gutiri murimi urendagia iria less than 50 shillings to mbeca gutoro KCC ona kuga ko kwina glat iria ni ringihite muno KCC riguraga iria riu at 50 shillings hathara iria i hau gatagati thirikari ga cushion and I think gutiri kinya rikirite riu that is kinya rega muno kwerekera na kuria kubati kwerekerwo icio ya irio citu ucio wa iria ndarikia this GMR guaranteed minimum return 50 shillings na murimo iria ena ciringi 50 rita imwe ebere murimi ucio ni ahotete kuhe ng'ombe irio kuhe mundu wa wira na kwiriha uguo tumathina tungi turatuthinagia ino iria gwitu twendete ciringi 19 ndikani uriganirwo ni uguo governor Kamau mheshimiwa 19 shillings na tene ndirari kuo ndio kuo ndio ofisi tukinegeneirie ona ndirikana ndokira ha Inoro na ngirwo riu ndeto icio riu Kwenya uraria ni ukubatara ugwagwe tondu riu ndeto icio ti njega no kiuga but is the truth hau niho andu itumariria tuganga riu magauganda ria ringi Netherlands ria ringi ku twakiigwa rugano ugakora mandu mahinyirire andu itu makahinyirika makendia ng'ombe ugakora kagombe karia mundu arathi guka makahinjithe tondu ndangihota mundu arahota ugatungatira ndenda riu cere Kinangop wone ng'ombe iria ciikuo ona mundu renda kwendia ng'ombe yake gutiri mundu urendia ng'ombe the wa ciringi 100 I am telling you ni ndura gicagi mwataru ndoma ha nguthi mathiko haria manyina wa mutungati witagwo Millicent wa ICK haria Nyakio Mutarakwa I am always there with the people na ugakora andu acio ni marakena ona ndimuragia riu ona mukirwo thirikari ihurwo ri no mumihure mukiririkana iria mbeca iria turendagia mwanake witagwo Philip Modia no haria Githabai aranjira rita ta 70 cia iria muthenya ndarahota gwika uguo na ng'ombe no iria tondu riu ri ni arahota kwendia na bei njega akahota gutwira ng'ombe yake kana kuhe ng'ombe yake irio na ndawa refati waru ici citu na cabbage na carrots na minji tondu cio cikiumaga gwitu muno hena undu president
ageretie muno aggregation centers iria cirako iria gwatuika county government itwe milioni 250 na national government itwe 250 million nigetha cigiakwo they are worth about 500 million ona korwo hari handu ndrona hena gap ni ndĩreciria bado to be on the right direction so from where I sit ni ndeuga to empower cooperative societies iria twina cio nigetha twake collection centers kuu na twake storages kuu nigetha tukuhihie distance ya gutuika through aggregation center iturako Jabini murimi wa ndunyu njeru na wa murungaru ni ekuona thabari yo inene muno gutwara ningi kugia na magikagia na structure ya uria mari guraga irio icio it's quite work no korwo ni existing cooperative societies iria twina cio through ya murungaru to ororogwae Muruaki, Kahuru, Githabai, Karate, Babu, South Kinangop na Jabini cooperative societies makorwo mena collection centers ciao murimi arima uria twekaga tene iria rigatuika rirarogotwo riothe ni thathaiti arima gatwara storage indo ciao cigatuika stored kuu guetererio kimera kiambe kihituke kiahituka gutiri hindi tukendi irio citu hathara. In fact ona thirikari no yage gukorwo na bata wa gukorwo ati igiset aside besha ciate cia gukushon murimi ndagathi hathara ino tureta guaranteed minimum return irabatara o mubango thirikari besha cia handu hehe murimi ciiki undu ungi tondu kire gituhitagiria ni ati twari mawaru citu cikuranagira ciothe hamwe tugacitwara thoko ciothe akon ni boga ciothe hamwe boga tugacitwara ciothe thoko hamwe so we only need to face to nitwarehe boga ici citu ni cia kurari nitucisto ciumage thito cigathie thoko na quantities iria ciraigana market so that now ureke huthire githomo kia economics anini hindi icio tugakorwo na equilibrium supply and demand ni ciganana gutiri hindi tugathie hathara no kugikoragwo hindi imwe irio bei iguru hindi ino ingi ikagwa below equilibrium tugutura riu na hathara na gutiri hindi murimi akare murimi comfortable and that is why issue no ya GMR ndirabatara ikorwo ati is just about thirikari kuruta besha we can play around with the market tukagia at one point ni ngiragia korwa na kuria mbere no tugie na kindu perfect market where forces of demand and supply ni ciganaine. Aya, good. He mundu tegocege wa Kahoni. Kahoni no akuria Jabini o St Mary. Arajira kamogethia mweshimiwa. Tamuri uhoro wa barabara ya kwa haraka Rwanyambo na Matara uthi kuria Gatundu North. Uhoro kinyete ha. Kahoni tiga no harenda aiguika inoro ni akiuria kiuria kiu turai na handu mathiko-ini last week. Na ni uhoro wa barabara yo. Na tutirenda ku let the cat out of the basket ari undu turageria gwika na andu fulani ndikwenda kumagweta tondu wa office iria mari nigetha bara ino itu ya Mau Road tuone kana no tuone just 10 kilometers cia kwambiriria bara ya kuma kwa haraka Karangatha icio ya guthie Matara ni twaritie na tukaranie na mheshimiwa gwitwo Kururia na tuki involve PS na bara yo kugera hari ona ka section ka mutitu na twina bara nene muno bara iciro tukigeria mutitu to taru ino ya Mau ino tuta lot 4 kuma ndonyo njeru guthie hithe bara nene yari ati mutitu ati hena Muland tu kuhutia na irarugama matuko maingi so turenda gwaka pole pole undu gwitwo Kururia arutie mwena uria twakinya ka section gaka ka mutitu twambe tugakirire but in the meantime no irimwe korwo i over the road farere tuna interest muno nene muno ni kuma kwa haraka Karangatha igerete haria kagera-ini ithiurukio guo ithie kinya kundu gugwitwo gwa Cithi yumire haria Kinamba iyo ni that is our first priority ira iguteithia tia kundu goko gwitu mweshimiwa kundu gwitagwo Nyakio ward kama wa Kang'ethe it is the most productive ward tithini wa Kinangofu thini wa Nyandarua nikuo kundu kura ukona irio all seasons taru nikuo ukoretwo gukiura muno ona riu kura igwa nyumba ciramomokaga no ku ni kundu very fertile kundu very productive na barabara cia ku I mean it's the only ward thini wa Kinangop especially itari bara ya rami. Aya
ici ingĩ ciothe nĩ igĩte na cigĩte o hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo office to no wega ũkĩaria ndeto cia ma bara cia Kinangop cigĩte kuma 2018 to where we are. Haya, good. Turorete gũtiriha mheshimiwa rũcinĩ rwega no ndĩna mwĩroreri ũrakaya kũgatirĩrĩ we ena nyũmba ena kũrĩa ikaraga akũria kweli nyũmba ici irakwo rĩ cirakĩrwo andũ arĩa matarĩ na ũhoti kana cirakĩrwo itonga? No njũrie kĩũria, you see gũtirĩ mũthĩni na gĩtonga tondu gutonga na guthina reke ngwire kama gwake reke ngwire nĩngwenda ũigue reke ngwire thina no tonga ukoragwo meciria-inĩ. You are as poor as you think and you are as rich as you think. Ũngĩciria we mũthĩni ũremagwo kia nĩ kumagara gũthiĩ gwetha ũndũ wa gwĩka. Tarũ anake aitũ no to nĩguo ndenda kwambĩrĩria hau mũndũ ũrĩa ũngiuga nĩ mũthĩni rĩu nĩ mwanake mũndũ ũtarĩ wathiĩ wĩra-inĩ kana ũtarĩ wamenya nĩ atĩa abatiĩ gwĩka. Tarũ andũ mararĩkia high school kana we mwana wa the so called gĩtonga ũrĩa mũthĩni to gũtirĩ ũndũ wĩkĩire waku ũkarehe ũteithio ũrarĩ o gwa thoguo no agĩkorwo nĩ ũkwĩ build capacity yaku ta mũndũ mwĩthĩ. Tarũ twĩna TVET turenda makanika tukenda plumbers tukenda masons tukenda carpenters tukenda andũ a mũthemba ũcio wothe na amwe acio nĩ ũtũrauga reke mathome magĩa na those skills. Kwĩna mawĩra makĩria ma 250,000 jobs Germany na meho rĩu mwanake ũkĩ na kothi ĩyo ero rĩu nĩ ũgũthoma kĩnjeremani onako nĩ mĩeri ĩno na nĩ ũkũndeithĩria maigana ona mweri ona ti ndĩragũteithia. It is a government program. It is there. It is there as long as mũndũ ũcio nĩ kana ũkana certificate tondũ andũ matirenda atĩ mũndũ atĩ gĩthũngũ kĩingĩ na maũndũ ma mũthemba marenda someone who can do the job. Mũndũ wa wĩra wa moko na nĩ mbeca theri nĩ mbeca mawĩra meku ũhoro wa nyũmba ici tondũ nĩ wega kũrora from where we are coming from. President Uhuru Kenyatta nĩ ambĩrĩirie affordable housing. Nyũmba iria ciothe ciakirwo ciothe nĩ ngũre. That is to tell you demand ya nyũmba ikuo. Tarũ nyũmba ici irakwo kũrĩa gwitũ Kinangop nyũmba ya 1.6 million niĩ ndĩ nacio handũ ha gũthiĩ kuga atĩ ngũre mũgũnda na njake ngũra nyũmba ĩyo njoke njethe mbeca ingĩ nini cia mũgũnda kũrĩa ndĩrĩmaga na harĩa ngũiga ng'ombe yakwa. Good. No atĩrĩrĩ mheshimiwa Kwenya Uhuru tondũ nĩ akarĩ we ndatũrengaga ĩno tũrengwo percentage 1.5 nĩ tani mandarorire ndĩrahahũka rĩu mheshimiwa rĩ Uhuru ndatũrengaga na nĩ akire hau atĩa? Of course the intention was there. Ona ndiye nĩ atanjĩkire thimũ yakwa ndakora aki-explain tondũ nĩ na media interview yake augaga atĩ gũkorwo ĩ saving ya housing na ĩgĩgwĩthio igoti-inĩ ĩgĩcharĩnjwo ĩgĩteanĩrio but the intention was there tondu nigetha thirikari hote gusustain nikio tutahotire gwaka nyumba nyingi tondu the promise was tugwaka nyumba 500 if you remember no ni ciaremire tondu we had to build through our own resources na through public private partnerships uguo ti undu atageretie na kuga ni ageretie ni kuga ni undu important tondu no ngoro ari Uhuru ni ekire mundu gwitwo Raila thini wa Azimio manifesto uhoro cio wariho mundu gwitwo William ndeto icio ciariho kindu kiria gitataragĩrio ni andu acio othe mbeca cikaumaku riu William woka aramenya atiriri katiba I can't remember the actual article ĩrĩa ihete thirikari rutha rwa guthondeka igoti o riothe riu mahitia maria twambite gwika tuga ni savings tugacoka tukiuga turetha njira ya tukuruta mbeca ku nigetha twake nyumba ici so I think I should laud the president tondu wa gutwika creative this 1.5% in one financial year turekindo hakuyo billion igana rimwe na igiri 102 billion per financial year tugiaka nyumba ici progressively let's say for like 3 years dakwira tuko tusovete thina wa housing na to housing on a depletion ya migunda itu finally andu itu nimetikire gutake advantage ya miekere ya thirikari iraheana aciari reke tutware ciana citu thini wa TVET reke magie na skills bururi ni ucenjetie riu mwana to mwaka arute wira guku riu tiri atwetigagira ati ku export labor
ndui tene tondu gutia na andu ingi skilled ungirikana president Kibaki oka thino wa wathani augire andu itura mari diaspora ukai riu twake bururi witu to nakuo gutia na many experts tondu hindi ya mundu gwitwo Moi ni atumire githomo kiage guthomwo ni wega kwa kuriganirwo. So when Kibaki came ndari na andu ingi muno akuruta wira nao experts augire aria me mabururi manaja moke riu ni turi na andu ingi trained na maratrain to build the capacity. Almost every constituency today in a TVET ciana citoreke cithome cigie na skills akoro muno muhaka to export labor to export naguo good ciurigire tu macimwa turikie tondu ndina mundu ha wanjuri atiriri eguthie kuwe ni plumber niko kurathio nigetha mundu one mawira maya ma thirikari na ndionire president arakarite Naivasha akinegenia bunge ni kwa kwira andu ati kwi mawira monekete mundu agwika atia ndingi nuko na thina wa dissemination ya information through National Employment Authority is a government parastatal andu itu mnafati mamenye ati ni kuri National Employment Authority maundu mau mothe meku mundu ni enogie tigai ndirigwa ndera nake tigai guikara tu thimu-ini ati uragie mwecimu ati ni naku ati guthie ku wamenya kuri obatie guthie ti ona tiga gutinda ukihoya mwecimu kana mundu uri ungifea wirutaniri thi hure kibaru wa thikugire uthie kuria gwitagwo National Employment Authority uthie uheo first hand information ako ni horo wa TVET to no wega kugweta chokero ri mwecimu tiga kuriria mucie TVET itura-ini riaku akorwo no wathie thino wa poto ya KUPS no aremwo thie TVET yenyewe umere ndeithia ni ndirenda guthoma go apply na njira iriku akorwo nera marenda guthie KMTC the same tiga uikara mucie ati uragiria the comfort ya thimu-ini yaku umagara na kwiragwo kari muhu gatikihana kari megati hana kemuhu wa mwicho ni turona deputy president Rigathi wa Gachagua na mutumia wake High Excellency Pastor Dorcas makirwa muno na njohi njohi ni riga kuraga andu tukuria Kirinyaga bare uramiona atia kana muramiona atia muri ta atongoria bare no yakurwa bare ni njega muno na ni ni gwenda gucokeria deputy president mbere ngatho ni tondu wa gukorwo intentional gukorwo akirwa from the front tondu akorwo makuri undu mwe urahingicanite thino wa matura maitu ni gukorwo ati anake tiga anake andu ametagwo men ni kura marora ni undu wa njohi na njohi ici ni ti njohi ati njohi oro ugu ni njohi cia kuraga ni njohi njuru cia konina mwana kia njuthi ukamukora kurite ritho uguo utiri kindu aranyita ni matwikire zubis mutumia wa deputy president Pastor Dorcas araruta wira mwega muno tondu raugire kungirema ni watho to tuna thigari very rogue mashifu ni maruta mawira mega muno by the way na gwendereria deputy president ndakanegene muno ni mashifu to mashifu maya ari ni manindwo hinya mushifu ndage arrest shifu ndari na thigari ni cieheririo cikimanjuire ciari cia AP uguo bare no andora marehokirwo marwe ni thigari ati thii munyite mathi kunyita makanyita magacoka makamicokia mathi gotini magathi magasabotage justice ikaga gwikika. Number 2 undu muraugiro ni Pastor Dorcas that is very fundamental bara yare makuru nayo ni borithi ni kuri makanitha na community andu manginyitana to ndiro ni andu amagumu manyitana no marwe na bare no na matofore andu manginyitana to maranyitanire shuriri hatiri ba one mwetigarite hau ni undu wa community kunyitana na makanitha so that is the way and I applaud na allowed wirosho rarutwo ni Pastor Dorcas na deputy president ndegi mushimwa undu ti umwe Njoroge wa Githinji ni okana wega wa Njoroge ati ndanyuaga Njoroge ndakundaga ona Njoroge wikirio ngioria mushimwa wakwa Zakari Thuku Kwenya ni ndanyita maundu macio megie na no gutitirithia ati anake tu ni meyumirie national nea ina mieke mingi muno ya mawira maburi ma nanja no mundu gutinda hau akiuragite mushimwa niki gutari na mawira ona president ni ramurie mutie kwira andu gutire mawira mwire andu kwina mieke ya mawira na maburi ma manager ni marari hawega na gutire na thina ku export labor ndirona hena thina kugate thika ndio guthondeka mawira gukuri kuria meko tutiambe tuthie kuoi wakamira guko tondu wathie taruda ungiandika ruraya we mushara wa milioni ngire ngwandika andu 10 guko so ntuko na disposable income very good ni ndikire kugeria tondu mathaa maite ni mathiagu no reke kombere kigo giki anake acio itu mwoka guku mukiaria maririkanagie ati nothing comes easy
Exactly. Nigetha metikire kwinogia mathie kuria miekeri. Na ndiratindire kwanyu kuria Nyandarua weekend irari ho niturari kuria kwa Waiga Njogu cia no iguire na nindakenire muno ndironire ni guthiangite wega riu kurari he kurari kuru muno na ni kurathi gukiagagiraga kuma Kinangop yo yothe. Asante na fareno ni weku kurikia no ya kuma haha Jabi-ini guthie Karaũ ndironire riu ni njega. Ni njega riu ni koretwo kimintinwo ni Kenha. Thank you muno mweshimiwa Kamau. Reke njokere na mohoro maitu ma thaa 3. Ondo ti umwe. Agatumania na mweshimiwa.